Nĩ mũĩ wega Nairobi nĩ kairwo hakuhĩ bilioni 100 mĩaka ĩyo ĩna ĩrathirire, na tũtingĩhota kuonania kũrĩa cithiĩte kana ũrĩa ciĩkĩte. Nĩ kuonania atĩ gavana wa Nairobi nĩwe Odhiambo Kidero nĩ agwĩte na wĩra wake, no to kũgwa agwĩte, nĩ tũĩ wega nĩ wĩra atiganire naguo agĩtigĩra anini ake, na atigira anini ake nao nĩ maremirwo nĩ kũruta wĩra. Taũni ĩno itũ ya Nairobi nĩ kwenda gavana ũĩ wĩra. Gavana wanatuĩka manager mwega, ti manager mũru. Gavana ũngĩrorwo history yake onekane nĩ mũndũ wa haki na ndarĩ na ũhoro wa corruption. Gavana ũngĩmenyaga ũrĩa Nairobi ĩrekĩka, ti kwandĩkagĩrwo tũratathi kwĩrwo ũrĩa kũrathiĩ rĩrĩa arorio ciũria. Gavana ũtekũnid kwĩragwo ũrĩa egwĩka, no gavana ũgũtũmĩra hakiri ciake, meciria make, gũteithia andũ na aikari a Nairobi.